Ũmũthĩ tũhũthagĩra mũthenya wa ũmũthĩ kwĩitũrũra gũkana ma stress mothe, tukuga wiki nĩ kũinĩkĩria ĩrainĩkĩrĩria. Nĩma maũndũ mothe matinathiĩ ũrĩa ndĩrendaga, no nĩ atĩ ndigwĩtĩkĩra gũcokio harĩa thĩ. Ĩĩ, ndigũcoka harĩa gĩtina, ndiĩtĩkĩra oro na hanini. Karibu sana, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, Mũthegi wa Rũrĩrĩ. Tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha na thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twĩ thĩinĩ warĩo nĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa. Tũkorwo tũgĩgĩcemania nĩgetha tũkĩmũrĩke nĩ marĩkũ maya mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Niĩ ũkũnjĩta Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ ma wathani, Ndewa Mwangi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a, kũrĩa kwa Nding'ũrici, kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a. Ĩtĩkĩre na gĩtĩo tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra thĩinĩ wa Friday ya ũmũthĩ, tũkĩaranĩrie, tũtirithanie, ũnjĩre kũrĩa ũranyamũkĩra ũkĩrĩ, na nĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ na Facebook nĩ Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X na Kameme TV Kenya. Ĩĩ, na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. No niĩ area no ũmũthĩ nĩ ahũthagĩra mathaa maingĩ mũno makĩria kwamba gũkĩnogora ũguo na gũkĩbanga nĩ tondũ wa ĩ kwĩbarita, na nĩkĩo nĩwe ũgĩtũtongoragia mwena wĩgiĩ mwĩbaritĩre. Ũguo nĩ egũkorwo agĩgĩũka thaa icio ingĩ, no kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩgĩtirithania nawe na nĩgetha ngorwo ngĩkĩmenya kwanyu rĩ mwatũkĩria kĩ. Arĩa me mĩtambo-inĩ, mũkĩnjarĩrie we warahũkĩte, ũkĩnjĩra wĩ mwena ũrĩkũ, ta Martin Karũgwa Kagwathĩ ũrĩa ũkĩarahũkirie oro tene, arauga mĩtambo-inĩ mũno makĩria ndĩmwarahũrĩra ikari othe a kũrĩa Kandani, Gakũyũ Kagwathĩ na Mũgumo-inĩ. Ũguo nĩguo tũkwenda tũgĩgĩtirithanie, na nĩ gũkorwo ngĩgĩthoma message ciaku tũgĩthiĩ na mbere, kana ndũmĩrĩri ciaku tũgĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno makĩria. No mũndũ ũgwĩtwo ndona Kamau ahiũka oro na ihenya ũguo, na no wega ndĩkĩmũtambũre. Kamau Kanye mĩtambo-inĩ ga good morning, nani gakiuga nani ndĩ tau. Good morning to you, my brother. Na mũthenya wa mũthĩ waigua nĩ kwĩ Farida Frahirĩ, tũtathiĩte mũno, nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria thendi mbeca ciringi 300,000, ciringi 100,000 na bonus ya 10,000. Nĩ njĩra ĩgĩkorwo ĩrĩ hũthũ mũno makĩria, nĩ kũhĩtũkĩra kũrĩa paybill ya 137171, account nĩ mũkwandĩka ndemwa K, wĩkĩre 99, ũguo wĩhotanĩre ciringi 300,000. Nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 137171, account name wandĩke ndemwa K, ciringi nĩ 99, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300,000, 100,000, na kũrĩ andũ arĩa magũkorwo makĩhotanĩra bonus ya 10,000 10 10 10. Ĩ ũmũthĩ nĩ kwĩbarita Friday, tũgũkorwo tũkĩrũthĩa mĩthwĩre gendare, na twarĩkia kũrũthĩa tũkorwo tũkiumagario na mbeca. Weekend tũkorwo tũkĩmĩambĩrĩria na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Twĩna Kĩmani wa Kĩmani kuma kũrĩa kaũntĩ ya Naikuru nĩ city. Tũgũkorwo tũgĩtiria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũkĩmenya city na city nĩkĩ nĩ kũgwakĩria kũrĩa kũngĩ. Kwĩrwo atĩa, mũnene? Gũtirĩ na kaũru. Karibu sana. Ndakena mũno. Aha. Na ndacokia ngatho nĩ kũnjĩta o rĩngĩ gũkũ gwa Kameme. Oya. Nĩgetha tũkĩandandũre marĩa mandĩkĩtwo maratathi-inĩ maya maitũ. Ah, na ndĩrona nĩ maingĩ mũno nginya ma Naikuru. Nĩ maingĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, no mothe no tũkũpambana namo tondũ rĩrĩ mandĩkĩtwo haha nĩgetha tũmathome. Yeah, sure. Ĩĩ, Naikuru gũgakorwo kũhoreire. Ti hĩndĩ tũrakĩrĩkirie wiki ya kũheana bursaries. Ĩrarugũririo nĩ gavana witũ Susan wa Kĩhĩka. Na aramĩhũra maita matatũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yarĩ yarĩ 171 million, rĩu nĩ 342 million. Aciari magakorwo na gathithi kakengu kidogo ĩ. Oya. Tondũ nĩ kũritũ. Kũritũ. Nĩ kũritũ. Ah, ti Ũngĩrarorire mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kwa mbunge na kwa gavana, mangĩ mothe marorete kuoya bursary, nĩ ĩrakwĩra bũrũri ndũrĩ handũ hega. Nĩguo. Tũgagĩkenera atongoria ta acio arĩa maragĩtũrũmbũiya. No ndĩrera mbunge mũno magacokagĩria Mũriũki wa Karue ngatho, tondũ tiga nĩwe rĩ, matingĩrĩ na CDF ĩyo Matingĩrĩ na maraheana kĩgĩna bursary gĩkĩ. Nayo. Na nĩ ndĩmeraga mathiĩ mbunge magagĩkaga ũguo Mũriũki wa Karue ekire. Ĩĩ, na magerie kuongerera Na bidii. Makĩongerere bidii nĩgetha rĩrĩ gũkĩgĩe na kĩgĩna kĩa maũndũ matiganĩte. Kĩu kĩarĩ gĩa CDF gĩokire na Mũriũki wa Karue. O mĩaka ĩyo matũrĩte rĩ, Oya. nĩ kĩrĩkũ hihi matũreheire? Mekĩte? Ũgagĩkena nĩ ũndũ wa andũ a Naikuru na ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Muri wa Prestige. Kamageithio no Ĩĩ, ũkĩgeithagia, ngeithie Muri wa Prestige, tiwe ũkĩrĩ chairman wa board ihinda-inĩ rĩrĩ, na ndĩ ngĩcakaya hamwe nao nĩ marateire treasurer wao wa matatu cia Central Rift, nĩwe ũretagwo David Kimani wa Mathingira. Ngagĩcakaya nao na bamĩrĩ yake na ngakiuga muoyo wake ũrokĩmama Handũ hega. Sure. Njoke ngeithie Njaũ wa Kamĩtĩ, Gakunga wa Mbatarũ wĩ kũrĩa Naikuru, ona Simba wa Simba Machinery, na Mũigai wa Njarika ngakĩmũgeithĩria hamwe na andũ acio. Oya. Na he gĩkundi gĩkoragwo kũrĩa Naikuru gĩtagwo Midrift Harrinet. Midrift Harrinet rĩ, nĩ gĩkundi gĩtathondekaga baida. Na gĩkoragwo kĩrũmbũiya maũndũ ta marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria haha. Ndakĩgweta tondũ nĩ kĩngenetie nĩ wĩra ũrĩa kĩraruta Naikuru. Gĩkoragwo gĩgĩthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ haki cia mũtũrĩre kana kĩhoto kĩa ũmũndũ, maũndũ megiĩ thayũ, maũndũ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Na kwa ihinda rĩa mwaka ũyũ wa 2024 nĩ kĩhotorete kuga nĩ gĩgũthomithia andũ nginya siasa nĩgetha kĩmathagathage atĩ hĩndĩ ĩngĩ ĩngĩgoka rĩ, maũndũ megiĩ thayũ, maũndũ mothe mangĩagagia thayũ na ũgitĩri wa bũrũri makorwo marangĩirwo na njĩra ĩ kĩene. Ngakĩgeithia Omondi na ngakĩmwendithĩria happy birthday mena gĩthaĩ a Midrift Harrinet. Kabisa. Yes. Mamenye rĩu nĩ makũrakũra. Ĩ, matirĩ harĩa mararĩ mwaka ũcio ũrarĩ ho. No, Aya. na magĩkũrakũre na ũgĩ. Na ũgĩ na ũmenyo makĩria. Ĩ, ũrĩa Jesu augire agĩkũra akĩendagwo nĩ Ngai ona akĩendagwo Ona nĩ andũ. andũ, Onao kabisa. noguo ngũmahoera. Oya. One. Kabisa. Thank you. Thank you. Tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, twĩna Kĩmani wa Kĩmani haha na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka nĩ marĩkũ maya mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ. Tũkĩambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba ĩmwe ĩmwe kwa ĩmwe, twambĩrĩrie na ici ciĩgiĩ mĩbango na mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mwerũ na ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkĩhĩtũkio nĩ igoti na thirikari ĩ mĩtũkĩ-inĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara ũyũ ũrakorwo ũgĩkĩruta wĩra. Na ũngĩgĩthiĩ nĩ ũrona atĩ ĩgũkorwo ĩrĩ mandatory kana no nginya mũkenya oro guothe ũrĩa nĩ mũikari wa gũkũ bũrũri-inĩ, Kenyan resident, gũkorwo akĩyandĩkithia na mũtaratara mwerũ ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Na tũgakĩrwo kũngĩ nĩ tondũ wa 2.75 nĩguo andũ nĩ magũkorwo makĩrĩha mbeca nyingĩ makĩria. Ciringi 2 na ing'otore na mĩrongo ing'otore mĩrongo mũgwanja na mĩrongo ithano. 75. Ndeto ĩno ndĩrona nĩ ĩtambũrũkĩtio makĩria karatathi ka namba 4. Na mũndũ ũgĩtwo Maina Kĩhumo, niĩ ndĩrona tũngĩgakinya igũrũ rĩ, mũikari wothe wa bũrũri wa Kenya, tũgakinya igũrũ tũrĩ anogu mũno. Ĩ, tondũ rĩu ndĩrona maũndũ marĩa rĩu magacĩirio mũno bũrũri-inĩ, ndĩrona nĩ maũndũ matatũ. Ũmwe ti ũyũ wa Social Health Insurance Fund, ĩrĩa ĩũkĩte handũ-inĩ harĩa harĩ ha NHIF. Na nĩtwĩrĩga kwĩrwo nĩ NHIF atĩ NHIF last year nĩ yateire birioni 20, no tondũ rĩu nĩ yagĩthiĩ NSHIF rĩ, tũtinerwo nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ yathondekwo ya kũgitĩra kĩgĩna gĩkĩ gũkora. No rĩu nĩ twateng'erio twaingĩrio thĩinĩ wa SHIF, na ũmenye noho tũrerwo ũhoro wa housing fund na tũkerĩrwo mawĩra ma mũrĩmo. Macio nĩmo maũndũ marĩa rĩu matatũ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩkĩrĩire mũno. Ngakĩrigwo marĩa mothe meranĩire hau kabere rĩ, kaĩ matarahingio? Magoti merĩ. Ĩ. Ĩno tondũ haha hena 2.75. Hena 2.75. Na ũngĩrora twerĩtwo atĩrĩrĩ, ikifika Januari, tũtierirwo nĩ mwaka ũrĩkũ, no ndeciagia nĩ Januari ĩno, twerĩtwo NHIF nĩ ĩkauma 500 ĩthiĩ 300. Rĩu we ũrarĩha 500, ũrĩrĩhaga 750. Gũkorwo we ũthũkũmaga 50,000, ũkamenya 1,375 kaĩ cirĩthiaga kwĩrĩ mũtambo ũyũ ĩ. Na haha hena kĩeha tondũ nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, platform ĩrĩa ĩrĩkoragwo na data ya maũndũ maya na ĩrĩa ĩrĩhotaga gũkorwo ĩkĩrĩha mbeca ti ta ĩrĩa ĩkoragwo ya mabengi. Ta rĩu Kenya Commercial Bank nĩ ĩrĩ mũtambo ũcio wa kũiga data na kĩgĩna na mĩrĩhĩre, na yathondekirwo na ciringi birioni 3. Ĩyo nĩ ya Kenya Commercial Bank. Ĩno ya Social Health Insurance ĩroya birioni 5, ĩroya birioni 5. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, bwana Maina Kĩhumo, Ithondekagwo na kĩtũrie contract. Rĩu haha ũkamba ũkamenya ũyũ nĩ mũndũ wa thagathaga ĩno contract, nĩ thagathagĩre ũrĩa He ũkũmĩoya. Mũndũ ũrarĩa wega Ĩ, na birioni 5 ti tũbeca tũnini. Mbeca nyingĩ. Tondũ ndirikane ũrĩa rĩu ũrathamaka bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, Dr. William Samoei Ruto rĩ, harĩ mwaka wa 2050, 21, 2021, kũrĩa Kiambu nĩ ahingũrire thibitarĩ ya kĩrĩu ĩna marĩrĩ 140, na thibitarĩ ĩyo twĩragwo yarĩire birioni 3.5. Kũmĩthondeka na nĩ ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ kĩmonimoni atĩ it's a state of art facility, health facility. Ĩyo nĩ thibitarĩ gwaka, kũmĩkĩra mamacini. Gwĩkĩra mĩtambo. Yarĩa 3.5 birioni. No haha tũrerwo mũtambo tu, platform, ya gũthagathaga maũndũ maya. Maũndũ maya. Mũtaratara ũyũ. Ũtarĩ ũrambĩrĩria, ĩkũrĩa 5 birioni. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, 5 birioni rĩ, nĩ ciganĩte tũthondeke maĩ, o mũkenya wothe akorwo ena maĩ aranyua? Na no amenye ũkĩnyua tũmaĩ ona hĩndĩ nĩ tuona hĩndĩ ya COVID. Hĩndĩ ĩyo nĩyo twetĩkĩra Kenya kũnyua maĩ biũ, kahoma karamba gakora. Mĩrimũ ya nda nĩ ũronete nĩ ĩrorĩte, tondũ andũ nĩ marethambaga moko wega, nĩ mararĩaga na njĩra njega. Tũcoke 5 birioni icio no tũrore maũndũ nginya ma gũthondeka mawĩra, tondũ rĩu rĩ, mũtaratara ũyũ nĩ wagĩthondekwo. Ĩna gũcoka He mũndũ ciana. ũrandĩka? Atirĩ. No nĩ tũrerwo ũhoro wa mawĩra ma nja. Kĩo ndauga tũgakinya igũrũ tũrĩ anogu mũno. Atĩ tuge atĩ mwathani kwĩraga Kĩmani, Kĩmani. Nĩ kĩ mũndũ? Kenya mehurũkĩre. Atĩrĩ, Kenya mehurũke. Ah, ũhoro nĩ mũritũ haha rĩ. Haha ti hega. No nĩ wamenya ni maũndũ ma hĩndĩ ĩrĩa maraumĩra ũguo, ndĩraririkana karũgano ndaheagwo nĩ guka. Anjĩraga ũhoro wa tũnũgũ twĩrĩ, na nĩwamenya kũrĩa gwitũ Naikuru nĩ kũrĩ tũnũgũ kũrĩa National Park. Atĩ mathire na gakari gakuĩte marigũ harĩa gate-inĩ ya kũingĩra National Park. Nũgũ nĩ ũndũ wa ũiru ikĩanjia gũkiuga ĩhĩ, harĩa marigũ maya marutagwo nĩho tũgũthiĩ na ngari ĩno yao. Rĩu tũnũgũ twĩrĩ tũkĩingĩra, tũgĩta tũrĩ tũnũgũ tũrĩa tũngĩ, tũkiuga ngari ĩno nĩ ĩkũgarũrwo ĩthiĩ kũrĩa marigũ marĩ. Rĩu nũgũ ciothe igĩkĩhũra ngari-inĩ, igĩthiĩ gwetha marigũ marĩkũ. Marigũ macio. Na rĩu tondũ nĩ ciaringa ngari-inĩ, nĩ ciaingata ũrĩa ũratwarithagia. Eh? Cianyita cabi, ciaikara harĩa steering-inĩ. No kaĩ ngari ndĩgũkũra ĩ. Nĩkũrurumia. Ici ingĩ ciamoria nĩkĩ ĩhĩ, ũrĩa ũraikarĩire gĩtĩ gĩkĩ aratigire amomora engine. Ona steering nĩ akuĩte ũguo, tũtingiuma haha. Rĩu ngona haha harĩ andũ marageria gũtwarithia gakari, no nĩ kararema. Nĩkĩo tũgĩire na maũndũ maingĩ ũguo na mũtaratara ũyũ rĩ, nyamũ ĩno ndakwĩra ĩyo platform, harĩ ũndũ ũmwe ĩramakia. Ũngĩrathikĩrĩirie mbere ya ĩthondekwo rĩ, mũtaratara ũyũ wa self ĩretwo case social Ĩno health SHIF. insurance fund, mũtaratara ũyũ ũmwe wa arĩa maũrũgamĩrĩire nĩ Francis Atuori. Na Francis Atuori arĩ ũmwe wa arĩa manegenete mũno nĩ ũndũ wa NHIF. Ona nĩ erĩga gũkera ũrĩ ũcio ũrathamaka mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we nĩ ngũĩ na NHIF. Ona ndingĩenda gũgũkuhĩrĩria, tondũ nĩ njũĩ nginya ũrĩa warĩ CEO wa NHIF, ũrĩa wekire nake. Ngakĩũria rĩu, tondũ haha NHIF ndĩarĩ yake, no ũyũ nĩ mũtaratara wake na nĩ ũretwo it's compulsory. No nginya. No mũndũ o wothe wĩikaraga No bũrũri wake, nginya. nginya mũgeni, bora wĩ bũrũri-inĩ ũrĩkũ. Ũyũ. Ũguo it's a compulsory money collecting unit. No nginya Ĩno mũndũ wothe mwandĩke. No nginya. Ona ũtarĩ mwandĩke. Ona ũtarĩ mwandĩke. No nginya 2.75% o harĩ igana, ciringi 2.75, no nginya ũkanengera thirikari. Na tũtinerwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrarĩaga NHIF Nĩ kĩĩ? Kana tũtanarehe mũtaratara ũyũ, nĩ gĩathingwo kana nĩ kĩeherio, nĩgetha mũkenya akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, okay, nĩ ndĩrakĩruta ciringi ciakwa 2 o harĩ igana, nĩ kĩĩ ndagĩa nakĩo gĩtararĩ ho hau kabere? Sure. Oh. Ngona ndeto ĩyo ĩtarĩ njega. Wa nĩ karatathi ka namba 4. Ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra nyandandũku makĩria, na tũgĩthiĩ na mbere, tũthiĩ mũrigani ũrĩ tha, tũgũthiĩ tũgũcoka o haha thutha, tũkore Kindiki nake nĩ atĩ arenda. No mbere nene nyambe ngũririkania atĩ nĩ tondũ wa gũkĩongongerera mathomo, nĩ tondũ mũndũ ndatũraga riumĩrĩro, ona mũkabi ndatũraga riumĩrĩro. Ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũngĩka nĩgetha ũgarũrĩre mwana mũtũrĩre wake na njĩra ya kũmwandĩkithia college ĩkũmũhe kothi ĩgwĩkũria nayo. Ũkũmwandĩkithia kũrĩa gwa Span Institute of Technology. College ya kĩrĩu ĩrĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, kũrĩa taũni ya Keno, na nĩ kũng'ethanĩra na Golden Palm Hotel. Mwana athomithagio to kũhĩtũka tu igeranio, nĩ waheagwo technical skills akauma arĩ njorua. Mena kothi itiganĩte ta ya biacara, engineering, accounting, fashion and design, artisan, nĩ kothi cia moko iria twaragia ũhoro wacio. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ũcinĩrĩri, ũhoro wĩgiĩ electrical, ũhoro wĩgiĩ mechanical, ũtumi wa nguo, gatagatĩ ga kothi ingĩ nyingĩ. Mena intake, na arutani ao othe nĩ qualified rungu rwa igeranio cia KNEC. Na kwĩna mĩeke ĩtigarĩte. Mena hostels kana gwa gũkomwo nĩ anake na airĩtu, ũguo gwa gũkoma ti thĩna. Ndũkaige mwana mũciĩ, thengia ya kĩrĩa aranyitire thĩinĩ wa form 4, mũrehe gũkũ nĩ tondũ kwĩna kothi cia moko iria gũkorwo agĩbacĩrwo nacio wega. Ĩĩ, na okorwo nĩ kothi ĩkuoya mĩaka 3, mwana akanengererio kothi ya driving atarĩ na marĩhi. Me harĩa Keno taũni, kũng'etha harĩa hakuhĩ na Golden Palm Hotel. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no marie kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ 0708 734 848, 0708 734 848, kana kũhĩtũkĩra www.spaninstitute.ac.ke. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Aranire na rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha ũtũme mwana waku kuo angongerere mathomo. Tũkĩnĩrwo hau tũkĩhinga wiki, no wega ngũririkanie ndĩna mbeca ĩ tũkĩambĩrĩria kĩwikendi, 300,000 na 100,000 kũhĩtũkĩra paybill ya 13 na 71 71. Akaunti nĩ mwandĩka ndemwa K, wĩkĩre 99, wĩhotanĩra 100,000, 300,000 kana 10,000 cia bonathi kũrĩ andũ kĩĩri. Nĩ paybill ya 13 71 71, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 99, wĩna kanya kega ga kwĩhotanĩra 300,000, 100,000 kana bonathi ya 10,000. Tũgĩthiĩ na mbere tũkĩinĩkĩrĩkĩre karĩ tũgũkorwo tũkũnengeria mbeca icio. Kĩratathi ka mbere harĩa kararia ũhoro wĩgiĩ Kindiki gũkorwo kũrĩ andũ arakorirwo akĩambatĩria ngathĩ haha. Ũngĩthiĩ karatathi ka namba 5 nĩ ũkuona ndeto nĩ tambũrũkĩtio makĩria. Kũrĩ andũ marakorirwo makĩhũrwo turajiba, na amwe marakorwo makĩambatĩrio ngathĩ, na tũrakĩrwo ũrĩa akorirwo akĩhũrwo turajiba maabithaa 32 senior administrators thĩinĩ wa move ya kũgacĩrithia motungata ma mĩrutĩre ya wĩra, na tũkerwo 12 deputy county commissioners, nĩo tugaga DCC, marakorirwo makĩpromotwo to head counties. Nao 12 county commissioners marakorwo makĩhũrwo turajiba. Ĩĩ, namwe marerwo mararikorwo maretwo kũrĩa kwa mũtongoria wao. Matiramenya maumĩrĩra ma gwĩtwo kwao rĩ, tondũ warutwo wĩra, werwo we amba ũke wabici twaranĩrie merĩ matatũ. Rĩu gũtiramenyekana o kana nĩ kwambatĩrio mekwambatĩrio ĩ, nĩ gũtigithio megũtigithio ĩ, kana hihi nĩ kũgũithio mekũgũithio ngathĩ. Amwe a acio metĩtwo wabici nĩ ta ũrĩa warĩ kũrĩa Laikipia, mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kanyĩrĩ, Isaac Masinde wa kũrĩa Narok, Tom Majere wa Gĩthii, Jude Wesionga Wesonga wa Kajiado. Na maũndũ maya mothe maracokire rĩu changes ici cirekĩkire na kũrĩa Narok rĩ, cirakoretwo hau mbere cihutĩtie rũhonge rwa borithi. Ũrĩa watũrĩte e bodyguard ya Mwai wa Kibaki, mũgitĩri wa Mwai wa Kibaki ũrĩa warĩ president wa bũrũri wa Kenya, no ũretagwo Kizito Mutoro. Kizito. Aragĩkoragwo kũrĩa Narok, police, Narok police commander. Rĩu nĩ atuĩkĩte wa gũtwarwo kũ, aratuĩka anjĩrĩirie kũrĩa Narok, kana manjanĩrĩirie na Mwai wa Kibaki e bodyguard wake mwaka wa 2019, agĩtwarwo kũrĩa Narok. Rĩu nake nĩ arĩkĩtie gũcenjanio na mũndũ ũretwo Rico Ngari. Rico. Mogarũrũku macio no, no Rico rĩu nĩwe new Narok County Police Commander. Ĩĩ, macio nĩ mogarũrũku marĩa marekĩkĩte Narok ma borithi, marĩa marambĩrĩire mbere ya maya ma DCC na county commissioners matanahanĩka. Ũngĩrora arĩa marambatĩirio ngathĩ, nĩ kũrarĩ na DCC wa Mathĩra. Mathĩra nĩ kũrĩa mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa mũthamaki aumĩte. Ũcio nĩ ararĩkirie kwambatĩrio ngathĩ. Ona mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa Masinga, county commissioner wa Masinga, nĩwe David Koskei, nake nĩ aratuirwo county commissioner wa Tana River, ararĩ DCC hau Ũcio kabere. nĩambatĩrio ngathĩ. Ona ũcio wa Mathĩra nĩ atuĩka, ararĩ DCC wa Mathĩra na rĩu nĩwe county commissioner wa gũkũ kwanyu Nairobi. Acio nĩ mathiĩ wega. Kindiki nĩ angenagia. Nĩ araruta wĩra. Ngwĩciria nowe minister, nĩwe amwe arĩa ma minister ma Kenya Kwanza arĩa admire. Nĩ niĩ ndirĩ wa Kenya Kwanza, ndĩ wa Azimio, no nĩ Aya, nginya rĩu? Ĩ, no nĩ admire mũndũ ũyũ. Ĩ, mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ ndĩmũ admireaga. Andũ a Azimio no matũire Azimio. Ĩ, tũtirauma. Ĩ, marĩa twamwĩrire kĩromo maya maroka mahanĩkĩte. Aya. Ndĩraiguire mwanjia kwĩrira ĩ. Reke twambe tũthiĩ tũmũrĩke ici cia O rĩrĩ, no wega. Ici cia gwa kupeti. Gũkũ Karatathi gwa ka Kupet. namba 6. Ĩĩ, tondũ kũrĩa gwa kupeti Amenya ĩyo nayo nĩ thirikari ĩngĩ. Nĩ thirikari ĩngĩ. Na aya ũrĩa arĩ etagwo Miremba, nĩ atuĩkire mũmbunge. Oboko Miremba. Oboko Miremba. Chairman rĩu rĩ, kwaratuĩka ahota gũkorwo ehaceke mũno, nĩ tondũ nĩ kũrendekithio gũkorwo gũgĩcenjio gatiba. Ĩĩ, katiba ĩyo nĩ megũcenjia. Mawĩra merĩ gũtirĩ, matirenda. Ĩĩ, ndũngĩkorwo ũnyitĩrĩire wĩra gũkũ no atĩ ũrarĩa kamũcara kũrĩa no karĩa gũkũ kũngĩ. Ndikĩũĩ kana ndoco onacio ũrakĩrutwo kũrĩa na ũkarutwo mwena ũyũ No ũngĩ. nginya. No rĩu tũmawĩra tũtũ no menya tũmawĩra tũtuoneki thikũ ici, we ndũngĩnyitĩrĩra twĩrĩ na arĩa angĩ matirĩ. Kana Nĩkĩo namba nĩkĩo ũrona 6. Ũhoro ũcio ũrehete ũhoro mũno. Ona atumia nĩ marauga nĩ anini mũno thĩinĩ wa ũtongoria wa Kuppet, na makauga no nginya marũmbũiyo ihinda-inĩ rĩrĩ. Na maroiga atĩrĩrĩ, nake mũndũ akinyia mĩaka ya gũthiĩ ritaya rĩ, nĩ Marauga aone eherio- mũrango mĩaka 60 Ĩĩ, rĩ. rĩu ndũrĩinũkaga na 55, marauga tinda tindĩkwo hau kabere. Ĩĩ, ũkainũkaga wĩ mũkũrakũrũ. Ĩĩ, maroneka anga hĩndĩ ĩrĩa makũra nĩrĩo mararirikana kũruta wĩra wega. Rĩu mũthuri witũ, mũrata wakwa wetagwo Mwethi Njenga rĩ, haha ndaigua na ahota gũkorwo nĩ mũmũrĩke mena Akela Misori. Nĩ tondũ wa tũmĩaka magĩrĩirwo gũkorwo makĩrita 2026, tũgũkĩona gũkũ gũgũthiĩ atĩa na ciama ici cia nĩ ikoragwo cina hinya mũingĩ mũno. Cina hinya Makĩria mũingĩ mũno, na nĩ tondũ ikoragwo cina rĩu tũthĩni. Arĩa me tũturwa-inĩ rĩ, marenda mĩaka ĩyo ya ritaya ĩtwaratwarwo na hau kabere, makorwo makĩritaya na mĩaka 65. No nao members aingĩ tondũ 65. Marakĩona marenda maikaikare makĩrĩange tũthendi rĩ, marauga ĩhĩ, reke ikare ĩ 60. Nĩ ikara mĩrongo ĩtandatũ. Nĩgetha wakĩehera nani ngakĩingĩra. Nĩ ikara 60. Nĩguo. Aya, ndeto icio nĩ cia kũrĩa gwa Kupet, karatathi ka namba 6. Tũrũge haha 7. Nĩ tũrũ karatathi ka namba 7, kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ gũthũkĩte mũno. Andũ matunĩhirie maitho. Wathiĩ kuo nĩ tothe nĩ ta nyui ya bangi, no ti kwenda kũratuĩka. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Kũratuĩka he mũrimũ ũretwo red eye, na nĩ mũrimũ ũratuĩka ndika umĩte kũrĩa mwena wa Tanzania, no ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũhoro wa maũndũ megiĩ ngwĩta atĩa, ũgima mwega wa mwĩrĩ, afya, county director in charge of public health wa kuma mwena ũcio wa Mombatha etagwo Dr. Salma Mohamed, nĩ araugire matikũhinga mũhaka. Aca, nĩ marona nĩ ũndũ mekũhota kũhũrana naguo, na ti ũndũ wĩna ũgwati mũnene. No maitho nĩ matunĩhire biũ. Ĩĩ, na nĩ gũthiĩ na andũ mũndũ aigua gwĩthũa. Ĩĩ, ũgakorwo wĩna mwĩthũa, ritho rĩgatunĩha, ũkona ta thakame ĩracerera thĩinĩ wa konea ya ritho. Nĩ ndĩ twagĩrĩirwo kũrĩkĩrwo na ihenya tondũ narĩo ritho nĩ very sensitive. Ritho nĩ sensitive, tondũ rĩngĩgĩtuĩka nĩ rĩa gũthumbũra rĩ, ti handũ hega. Nĩ marũge mĩtũkĩ nĩgetha andũ a kũrĩa Mombatha makorwo magĩgĩthaitĩrwo. Ona gũtuĩka aingĩ makoragwo makunĩkĩte maitho, especially atumia. No Mathiaga makunĩkĩte atumia nĩ makunĩkaga, na ĩ. kanjũ. No rĩu o ũguo gũkunĩka rĩarwara, noguo gũkunĩka rĩrĩ rwaru kũmenya Rĩu nĩ imagine akunĩkĩte na mothe merĩ nĩ matune, ũngĩcemania nake wahota kũrigwo nĩ kĩ gĩkĩ wacemania nakĩo. Tũgakĩmũhoera ona Ngai Yeah, sure. agatuĩke wa kũmagitĩra kumana na Na kũrĩ ona andũ aitũ maraika metagwo ambara. Ĩni. Makiumĩte gũkũ watoka bara. marakĩharũrũka, Watoka bara. Na nĩ mendete mũno gũcera gĩcũa-inĩ. Tũgakĩmera Ona thigũkũ tiguo tũgĩthiaga ũguo nĩguo kũrĩa. kũhana. Na ikeno. Tũtigagĩũke gũkũ twĩna magambo. No menya we woka ũtunĩhĩtie maitho ndũkuoneka tarĩ kũrwara. Ũkwĩrwo he kanyamũ kangĩ ũranjirie kũhũthĩra. Thikũ ici aramĩgucia. Anga nĩ wanjirie kũgomana na mũndũ wetagwo Wanjakoya. Ah, nĩ kũrĩa Mombatha tũgũrũ tũkĩhoka nĩ tũrũ nĩ gwĩkwo mĩtũkĩ na ũthuthuria mbaranginyo. Good. Tũthiĩ karatathi ka namba 2 na karatathi ka namba 1, ndona gatĩtĩrithĩtie ndeto ĩyo makĩria. Karatathi ka namba 2 kararia ũhoro wĩgiĩ three political parties na iria kũratuĩka cia gũkorwo ikĩrwo ngo nĩ gũthiĩ. Kaũndũ gaka nĩ gekũrehe warĩ mwarĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarehire multi-party thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, twarĩ na haki, twarĩ na ũhoro mũiganu wa gũkorwo tũkiuma wathani-inĩ wa kĩama kĩmwe tũthiĩ wathani wa ciama nyingĩ. Na rĩu rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe ndĩrona nĩ rĩa kũhotomia democracy thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na kĩama gĩkĩ kĩa Akura Court, Third Way Alliance nĩ kĩhutie, Jirani Mzalendo Asili Party nĩ kĩhutie, ona Alternative Leadership Party of Kenya no kĩhutie. Icio nĩ ciama iria ihetwo mũkana atĩ nĩ igũkorwo ikĩeherio thĩinĩ wa register ya ciama cia ũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No me Kenya tũkoragwo na ciama cia ũteti 90. Rĩu cianjia gũthagathagwo na njĩra ta ĩno rĩ, Wahota gũthũka. Tũrendwo tũcoke harĩa wathani wa kĩama kĩmwe. Na ngakena tondũ ciama nyingĩ nĩ ndĩrona nĩ ciethagathagire wega matanekwo audit nĩ registrar. Ona kũrĩa Naikuru nĩ tũkoragwo na kĩama gĩtagwo Ubuntu. Ubuntu, Kĩa yes. kĩa gavana ũrĩa ũrarĩ ho kabere. Na nĩ akirĩte mũno. Lee Kinyanjui na nĩ akirĩte. Nĩ nĩ mũndũ nĩ endete gũtĩa thirikari ciothe. Ĩĩ, nĩ atĩa ntiga gũkira. Ĩĩ, no Ĩ haha Naikuru ngũmuonete kũ? Nĩ ngathĩti-inĩ ĩno. Tondũ Naikuru nĩ mũrerwo na inyuĩ rĩ, rũmiai watho. Ĩ nĩ ngũkonete kũ? Tiga nĩkoneka ke thĩinĩ wa ngathĩti ya No tũgũgakora handũ. Ĩ, ngwĩciria ngathĩti ĩno ya ya kĩrĩa ya Daily Nation. Tiga twambe tũguũrie ngathĩti ya Daily Nation. Twambĩrĩrie karatathi ka mbere. Tũroria atĩrĩrĩ, who is fooling whom? No menya nĩ gũkoretwo kwĩna supremacy battle thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na tarĩu ũngĩrora karatathi ka mbere ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩratũhe andũ atatũ. Wa mbere nĩ President William Ruto, wa kerĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua, gatagatĩ-inĩ rĩ hena njamba ĩ haha ũguo ĩgwĩtwo Ndĩndĩ wa Nyoro. Ĩgwĩtwo Ndĩndĩ wa Nyoro. Na ndeto ĩno nĩ ĩrehete thĩna mũno makĩria nĩ tondũ nĩ kũrarigwo nũ ũraritia ũrĩa ũngĩ, nĩkĩĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ, nĩguo ngathĩti ĩno ĩroria, na nũ ũyũ nĩguo gũkũ kũratuĩka kũroneka ta kũraingĩra thĩinĩ wa kĩrĩma. Nĩguo. Na Gachagua aratuĩka ti mũndũ mũkenu. Ndeto ĩno ti ng'eni na ithuĩ. Twanamĩona ona gĩkũyũ kĩaugire mũnduithia rĩmwe ndangĩnduithia rĩngĩ. Hĩndĩ ya wathani wa mũtongoria wetagwo Moi rĩ, gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩahanaga ũguo kĩrathiĩ kũhana. Kĩendaga gĩkahurunjwo ta mai atherũ, tondũ hingo ciothe kĩngĩnyitana kiuge kĩna mũtongoria ũmwe, he maũndũ mahanĩkaga matendetwo mũno nĩ arĩa makoragwo magĩathana. Hĩndĩ ya Moi kwarĩ na kĩama kĩa mũndũ wetagwo Njindo wa Matiba, kwarĩ na Mwai wa Kĩbakĩ, kwarĩ na ciama nyingĩ nginya cia Mũkaru Ng'ang'a. Na ciama icio nĩ ikinyaga handũ nginya ikaheo hinya nĩgetha mũthagathage na o mũndũ akona ena ũhoti wa gũgacinda gĩturwa gĩa president. Gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũkorwo ndeto ĩno ĩkĩhanĩka thĩinĩ wa mũhuro wa Mount Kenya nĩ kũgayania kura iria, tondũ kura iria nĩ nyingĩ. Cingĩtuĩka ciothe ikwerekerio kĩondo kĩmwe, magũtirĩ ũngĩgetiria ũthamaki wa Mount Kenya. Rĩu he mũndũ wĩna wara, ũngĩrora ndeto ĩyo na njĩra ndikĩru, he mũndũ ũrona harĩa kabere 2027 andũ aya mangĩgakorwo me kĩndũ kĩmwe, no nginya ngakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Nĩkĩo wonire mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta amba gũthagathagio nĩgetha atige gũtigĩrĩra atĩ atigwo nĩwe ũnyitĩrĩire Mount Kenya. No ngakĩona andũ a Mount Kenya no mamwendete, no ndĩraigua makĩmũhũnga mũhera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maregire kũmũthikĩrĩria. No twĩrorere harĩa tũngĩgakinya ho, tũkona njamba ta inyanya irũgamĩte kana ikarũgama. Rĩu ndĩrona ũrĩa mũtongoria ũrĩa ũrũgamaga senator kũrĩa Laikipia Maina Njenga wahota gũkora mũkore presidential candidate. Ndindi wa Nyoro kuma Murang'a akorwo presidential candidate. Wahota wakora Kimani wa Ichung'wa kuma Kiambu arĩ presidential candidate. Ũkore mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ kũrĩa Kĩrĩnyaga e presidential candidate. Hĩndĩ ĩrĩa mangĩtuĩka a kũrũgama na njĩra ta ĩyo, nĩ mwahe rũtha ũrĩa ũrathamaka akorwo atarĩ na upinzani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ta rĩu kĩama kĩa UDA, na nĩ ũrona arĩa othe mararĩ kuo nĩ kuma marauma, no makarigwo tũrakiuma no nĩ merĩtwo atĩ mũkĩingĩra nyũmba yene, kĩrĩa mũndũ etetagĩra nakĩo nĩ kĩama gĩaku. Kĩama, na mũtu. No nĩ meragwo atĩrĩrĩ, na nĩyo hĩndĩ ĩyo marĩ na ihenya wa kũingĩra UDA matekũmenya nĩ kanyũmba kene, meragwo amba ũtige tũmĩrigo twa kĩama gĩaku na hau Tũmĩrigo nja. Ũke wĩ mũndũ ũkarĩ kĩũmbe. mũhũthũ. Ũke tũtwarĩ na Mwangi wa Kĩũnjũri na marĩ na kĩama kĩao, Kĩũnjũri twarĩ nĩwe na waregire gũtiga Justin Mũturi na ciama ciao othe maingĩra rĩ, maingĩrire matarĩ na ciama. Rĩu nĩkĩo ũrona ndeto ĩyo rĩu ya Ndindi wa Nyoro gũkorwo agĩtũgĩrio. Ithako rĩu nĩ tũkona rĩo kwa ihinda inene. Ũyũ akambatĩrio ũmũthĩ, rũciũ ũyũ ũngĩ agakorwo akĩambatĩrio. Ũrĩa wonire mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũrathamaka mũthenya wa ũmũthĩ atanathura running mate wake, waigua ĩhĩ ahota gũkorwo nĩ Kabogo, ĩhĩ ahota gũkorwo nĩ Mwangi wa Kĩũnjũri, ĩhĩ ahota gũkorwo nĩ Anne wa Waigũrũ kana Ngirici, magĩikĩrio mbembe, Ũgaikara hau. magĩcurĩrio gakarati. O mũndũ wothe nĩ aragabuata. Ona rĩu noguo kũrekwo. Reke twambe tũkĩrorere, na tũtanarĩkia kwĩrorera twambe tũteng'ere harĩa karatathi ka namba 14. Nakuo kũrĩa Kiambu nĩ kwagĩa kaũndũ kangĩ, nĩ tondũ kũratuĩka rĩu aikaria Kiambu matirenda ĩrĩa Kiambu Golf Club. Rĩu kwĩna ndũgamano na ũrũgamĩrĩri wa Kiambu Golf Club na aikari a Kiambu, nĩ tondũ maroiga atĩrĩrĩ, aca, rĩu lease nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthira na mũgũnda ũyũ rĩ, tũtigũkũnengereria oro ũguo. Nĩ mũgũnda wa ĩka 75, na ũrĩa kũratuĩka lease yaguo ya mĩaka 99 nĩ ĩrarĩkirie gwĩka kĩndũ gĩtagwo expired. Rĩu matirenda kaunti ya Kiambu ĩkorwo ĩkĩrenew ngirimiti ĩno nginya mambe manengerwo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda, nĩgetha makorwo makĩhũthĩra gĩcunjĩ kĩu gwaka indo iria mũingĩ ũbataraga mũno. Ũhoro ũcio wa mĩgũnda ya thira lease gũkorwo ĩgĩcoka kwĩ mũingĩ kana gũcoka gwĩ thirikari to ũhoro wĩ Kiambu gwiki, wĩ kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ. Ona kũrĩa gwitũ Naikuru nĩ ndĩrona kwĩna haro nĩ ũndũ wa thibitarĩ ya War Memorial ĩrĩa lease yayo yarĩkirie gũthira, na ngakĩona hena mũgucanio mũnene harĩ ma directors ma thibitarĩ ĩyo ona ningĩ thirikari ya county. Na tondũ igoti nĩ rĩoete ikinya rĩ, niĩ nguga tũrekererie igoti rĩrute wĩra warĩo. Ĩĩ. Rĩu ndĩrona hena ũndũ ũngĩ. Hau tondũ rĩ. Actually nĩ mũraheirwo kĩrĩa gĩa kerĩ, nĩ mũraheirwo watho rĩngĩ kũrĩa Naikuru. Ĩĩ, niĩ nguga matitimũrane. Ĩĩ, tondũ naguo mũtitimũrano wa mbwe rĩ, rĩu haicithagia nginya iria itarĩ na mũrukĩ. Kũrauga atĩrĩ, kũrĩa Kiambu kũrĩ andũ mararegana na ithĩtana rĩa mũingĩ. Seneta wa kũrĩa Kiambu Karũngo wa Thang'wa na mũmbunge Alice Ng'ang'a, Njũgũna Kawanjikũ, John Kĩragu wa kũrĩa Limuru, atĩ nĩ maopposite the resident demand na with the leaders warning Governor Kimani wa Matangi ndagetĩkĩre gũkorwo agĩthikĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũrenda arenew nyamũ ĩyo kĩa na ihenya. Acio marenda ĩrenewo. Acio marenda renew. Ehe. Nake seneta wa kũrĩa gwitũ arauga ainũke. Lease ĩrĩa rĩ ĩikare na arĩa menayo. Ndĩgacoke gwĩ county. Ndeto ĩno Ũguo nĩ mũgucanio tũkũĩroragĩra kwa ihinda rĩho we. Na ndarora maũndũ maya rĩ, no nginya marĩkorwo harĩ ũndũ mũhithe, harĩ ũndũ ũhithahithĩtwo ũguo wa siasa. Gũtingĩtuĩka ihinda-inĩ rĩrĩ norĩo mĩgũnda ĩrĩa ĩthirĩte lease, harĩ o mĩgũnda yathira lease hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũtinaigua inegene rĩu maũndũ rĩngĩ. Macio nĩ mekagwo na njĩra ya ũhoreru. Ĩĩ, no na ihinda-inĩ tena rĩrĩ siasa nyingĩ. Ndiũĩ nĩ atĩa hathiĩ. Oh, yeah, no sure. tũkwĩhoka no gũthiĩ wega. Oh, yeah. Gũtikagĩe mũndũ ũkũthararia thayũ wa ũrĩa ũngĩ. Kabisa. Maũndũ-inĩ maya magĩthiĩ na na mbere. Watho ũrũmĩrĩrwo. Nĩguo. Aya, nĩ tũinĩkĩrie tondũ mathaa makwa nĩ mainĩkĩrĩirie biũ. Rĩu niĩ twainĩkĩrĩria ngũcoka kũrĩa gwitũ Naikuru, tondũ nĩ ndakwĩra gavana witũ no araruta wĩra na nĩ wĩra ũratũkenia. Ĩĩ, harĩa amwe maiguaga ta mataiganĩire, no ta rĩu nĩ nyamũ ĩtagwo vocational training. Vocational training nĩ araugire o mũrutwo wothe ũrĩingagĩra vocational training ena capitation ya 30,000, nĩ arĩhagĩrwo 30,000 nĩ thirikari ya county. Nice one. Hau nĩ biũ. Ĩĩ. Thank you. Asante. Ndũkĩgeithie andũ a Naikuru wacoka. Nĩ ngũmageithia. Ĩyo nĩ city. Ĩĩ, nĩ njũĩ he njamba ĩnjeteire mũno ĩtagwo Engineer Ngahũ. Ĩĩ, nĩ ĩranjĩrire ndoka studio ndikariganĩrwo nĩ kũgeithia Maina wa Kĩhu. Kabisa. Thank you. Ndageithĩka mũno makĩria. Asante. Asante. Karibu. Aya, tuma na Kimani wa Kimani thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa njũkĩ mũhũngairwa, na rĩu tũkwamba gũikiria nĩgetha tũke na kayũ ka rũrĩrĩ, no tũkwamba kũnengereria jantũ kanya. No mbere nene no wega ngũririkania atĩ nĩ ngũcoka na 100,000 kana 300,000, na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria. Paybill ya 137171, andĩka ndemwa K 99 wĩhotanĩre 300,000, 100 kana bonus ya 10,000. Nĩ paybill ya 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 99, nawe ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300,000. Reke twambe tũnyue gatugia na Kimani wa Kimani, tũcoke tũke. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza.